Makiaria na ihoru rinene andu aria maikaraga na murimu wa mukingo kaunti-ini ya Nyeri na aria makoragwo na endu ao makoragwo na murimu uyu ni makaite makiuga maita maingi ni riria maranyua dawa ici matari na gia kuria. Na riu mundu ni akwirwa ati ikare nyumba no araikara nyumba atari gia kuhe ciana gia kuria ako ni dawa ici tunyuaga ta ithu andu a HIV ni irabatara urie niguo ucio murigo ni weyongerera ni wagia na murwaru uria uguteithagia ukona hena maurito. Atumia maugite aingi ni aria athuri ao mathiaga kumatha na riu matingihota kuona kuria marutaga wira ni mahingirwo na kwa ihinda riri hinya wao no kwamukira uteithio kuma kuri andu a wendi mwega na thirikari ya kaunti ya Nyeri. Uria uhinyiriirie ni wa mucii wakwa no na miikarire ndeikara ni miikarire na mathina maingi muno tondu ta muthuri ni murwaru ona ndarahota kuma nyumba ni ndiri umwe wa aria manyuaga dawa cia HIV na nginya gia kuria ni thina na nginya ona korwo ni mbeca ta iria ndiraigua andu maraheo 1,000 ni ndicionaga no ningionaga aria makihetwo makiuga mau makuheo no ni ndire kindu nyonaga. Oho ni mamenereire itua ria kuheo irio kugerera macibu na athuri a nyumba 10 makiuga irio ici citimakinyagira maita maria maingi na koguo makendekithia thirikari ya kaunti ya Nyeri aingirire kuona ona maita maingi ni ria gukoragwo na kimenyano hindi ya kugayanwo kwa irio ici. Aingi maranyua dawa ta andu a HIV a cukari a cancer a BP ni marauga ni mararigwo ni irio iraheanwo ka irahewa riko ntondu tha ici ona aingi ni matireyumia manyumba to mundu arigwa guthii ate ni uraraigwa akinaina mwiri na no tuhoe governor umenye andu acio mena ngaragu na matirakinyirwo ni irio ona ngiri iraheanwo matinaheo. Oho andu aria maikaraga na mawathe ona ukiriro kia unota giki ikaria uriri kuri thirikari ya kaunti ya Nyeri nigetha hote kumarora na ritho ria thamu. Baitu aingi ni makoretwo na mathina andu a mawathe tondu uteithio ukiheanwo tutirikanagwo koguo tukwira gavana na aria me gaturwa-ini maririkane aria mena mawathe. No ni nguria gavana witu Mutahi wa Kahiga etikire tu guka mashinani nigetha amenye aria mena mathina ahuthire cifo na sub chief totalu sub chief witu na cifo witu ni ateithitie haria kuhota na riu korwo gavana wetikira kuhuthira cifo na sub chief muke nao mashinani muke tumuonie andu aria mena mathina. Thirikari ya kaunti ya Nyeri ni thiite na mbere na kwamukira uteithio wa irio kuma kuri andu a wendi mwega. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akiuga ati na marorete andu othe na kumaiganania na koguo kiriro kia andu aya ni gikuiguo na ni maucoka gukinyirwo ni irio. Airetu na atimia aria mendagia irabu-ini ikaya gukinyirira nginya aria makoragwo na mirimu iri mwiri ta HIV cancer na aria angi ikundi icio ciothe ni murigo wa thirikari. Kiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri ni njitagwo Wahu wa Ngugi. Amen.